Muthenya wa gatano rucini rwa thaigiri maobithaa na GSU mahithũkĩirwo nĩ itoi na kũragwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga ũgitĩri kaunti-inĩ ya Lamu. Maobithaa acio moragirwo na njĩra ya gũikĩrio nduthũki marĩ ngari-inĩ mũthemba wa Land Cruiser makiuma mwena wa Kasaka Cairo marorete kambĩ-inĩ ya GSU ya Mukowe na makinya Milhoi niho moragĩirwo nĩ itoi icio. Kama mwendo wa saa 2 na dakika kama 25 asubuhi kutotokea kisa hapa cha ukosefu wa usalama katika hii barabara yetu, ambapo gari lilishambuliwa likapoteza mwelekeo kwa barabara, driver akapotea, gari katoka kwa barabara na ikawa hiyo gari pia ilipata moto na tukapoteza officers wetu 4 ambao walikuwa kwa hiyo gari ya GSU. Alafu ndio walifika hapa, kukawa na hilo shambulizi la makobora, walipigwa ni kama ilikuwa ile tunaitanga ambush. Gari yenyewe ikapigwa na risasi, ikapoteza mwelekeo kwa barabara, ikaenda kando na ikalipuka moto, ikaweza kuchomeka. Maobithaa kuma kambĩ-inĩ itiganĩte nĩmekinyĩtie harĩa maobithaa aya moragĩirwo na kuga nĩmambĩrĩirie mĩhang'o ya kũingĩra mũtitũ-inĩ wa Boni kũrĩa itoi icio irerĩkana ciĩhithĩte. Na pia na vile kio kisa kilitendeka, maofisa wetu walikuja, wale walikuwa Milhoi walifika kwanza kutoka kwa BPU Milhoi na wengine wakakuja kutoka sehemu tofauti. Tumeingia kwa hiki kichaka kufuata kuona kama tunaweza pata waliohusika, ambao lazima tufanye uchunguzi wa kina tuweze kudhibitisha hilo shambulizi lilitokea kwa sababu gani. Hĩndĩ ĩno nayo ndundu ya athuri a kĩama kĩa makuma kaunti-inĩ 10 nĩmacemanĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a na kũnyũrũria tharĩkĩra iria irathiĩ na mbere mwena wa Lamu. Tukauga ithuĩ twĩ ta ma-county chairman harĩa bũrũri witũ wothe warũma, nĩ turanyitanĩra na chairman witũ wa county wa Lamu wĩtagwo Wagaagu, ndeto iria araheanire kuga atĩ rũrĩrĩ rũtikũnyarirwo twĩroreire. Tukauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarũĩrĩire wĩyathi na twarĩkia kũrũĩrĩra wĩyathi tũgĩkĩra constitution ya bũrũri wothe atĩ mũndũ hatirĩ handũ atangĩikara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twakĩũria thirikari itũ ya mũgathe ũgerie mũno kũgitĩra andũ acio, na ihinda rĩrĩa tũkũheana atĩ tũraheana thikũ 7 tũigue atĩ andũ acio othe mararuta wĩra ũcio mũru nĩ manyitĩtwo na magathitangwo. Aikari a gũkũ maroha thabarĩ marĩ na hahũ na rĩu maroimagario nĩ maobithaa a borithi. Gari imechomwa hapo Land Cruiser, lakini wale watu wameoa hatujui ni wangapi, lakini tumepita tukiwa tuko na escort. Kwa hiyo saa hii mpakatoni kuna wasiwasi, watu hawajui kile kitatokea next. Kwa hivyo kule mashinani wananchi wetu wakipata watu wote ambao wanaona kama wanashukiwa, wanaweza kuwa pengine wamehusika ama wale ni watu wa gani ama conduct yao inawatia wasiwasi na shaka, watufahamishe sisi ndio tuweze kushughulikia. Thikũ 2 hĩtũku andũ 7 nĩmoragirwo na thirikari ĩragathĩka kabi ya kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ icigo-inĩ iria irĩ na ũhagũku wa ũgitĩri, iria nĩ hamwe na Lamu ya ithũĩro, Makunubi, Majebeni, Damwe, Pandanguo, Binde, Warinde, Witu na Hamasi kwa ihinda rĩa thikũ 30. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.